ni ceceni ya iNooro TV. Mamwe mamaria tukuharirie iNooro hwaini. Raila Odinga na Martha Karua gutongoria kabini cia Azimio matũra-inĩ ma Nyeri. William Ruto kwendia kĩoneki gĩake kaunti-inĩ ya Isiolo. Kũrĩ na wongerereku wa ciana cia thĩ wa mĩaka 18 kuoha nda. Cihandĩte wega thaa imwe cia hwaini. Maya nĩ mohoro ma iNooro hwaini. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui, nake mmemerekia witũ nĩ Rũthimiro ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria, Commission ya Ũiguithanio yũrĩtie honge cia ũgitĩri ng'ethanĩre na ikundi iria iragangia mũingĩ irĩ na irathimo cia ũteti. Commission ĩno yugĩte atĩ rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie mweri ũmwe na kuna ũtonye gĩthurano-inĩ kĩnene, ikundi cirĩ na waganu ata gũthũkangia ibandĩko cia ateti, irumi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o ũndũ ũmwe na ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti iraiga bũrũri ũgwati-inĩ wa ngũĩ cia mbere na thutha wa gĩthurano. Waweru wa Nyambura nĩ arahingũra mohoro maya ma iNooro hwaini na riboti ĩno. Rĩrĩ bũrũri watigia mweri ũmwe tu na kuna ũtonye gĩthurano-inĩ kĩnene, ngwatanĩro ya kũhunjia thayũ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ Commission ya Ũiguano, Ministry ya Ũgitĩri na ngwatanĩro ya Ũrũmwe wa Mabũrũri yugĩte atĩ maũndũ mamwe marĩa maumĩrĩte gũkinyĩria rĩu mahũthĩrĩrio makarikia bũrũri irima-inĩ kwĩruta kũgakorwo kũrĩ gĩthũngũri. With exactly that 4 days to the general elections, despite the relative peace and calm experienced in the country, we have witnessed pockets of heightened tension. This has led to conflict escalating to violence in some parts of the country. Hate speech and ethnic contempt, with politicians inflaming ethnic passions through public statement and social media posts, has been on the rise. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ ũthũrimi wayo kĩharo-inĩ gĩa ũteti wonanĩtie atĩ kwĩna wagagu ũrĩa ũratambio o mũthenya nĩ ũrugarĩ wa ũteti kaunti-inĩ cia Kisumu, Nairobi, Kirinyaga, Marsabit, Meru. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora thutha wa kahinda gatarĩ kũnene gũkinyĩra na njĩra yagĩrĩire. No kwa ihinda rĩreke twambe tũthiĩ na mbere na riboti ingĩ. Mũnini wa President William Ruto augĩte nĩ harĩirie gũkomba commission thuranĩre ya gũthuthuria ciĩko cia ungumania mangĩkayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Icera-inĩ rĩake matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Isiolo, Ruto augĩte ikĩro cia ungumania ũrĩa wĩhandĩte bũrũri-inĩ nĩguo ũhotometie ũthii wa na mbere wa matũra maingĩ kaunti ya Isiolo. Tora Julius Karuithu wa Munene aratarĩria. Muthenya umwe wa icera rĩa Batuni ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Isiolo, mbũtũ ĩno yahandĩte gũkũ na kũrika iratũ-inĩ cia mabataro ma aikari na thutha wa kũhungura matũra ma Merti, Sericho, Kina na taũni-inĩ ya Isiolo maumagara na mwĩhoko wa gũkananyotora aikari na ciranĩro iria mamatigĩire. Mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, musikubali tuchezeshwe karata ya pata potea na watu wenye hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Ati Isiolo ni watu yako, wanakupenda. Vijana wanataka kazi, wamama wanataka biashara. Uchumi imeharibika. Kuona Isiolo nĩ ĩmwe ya kaunti iria aikari macakaĩte kwĩgucia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ruto agiritanĩtie kwĩgucia gũkũ na ungumania ũrĩa ũkungĩire ũtonga wa mũingĩ o kuma thirikari nene nginyagia thirikari cia matũra. And that is why we have said as Kenya Kwanza, we are not only going to deal with corruption, we are going to deal with chronic corruption called state capture.
na watu wawache kutuhadaa. Hapa Isiolo ni kama kule kwetu Murang'a. Nyinyi already muko na rais wa 5. Na mimi najionea kwa macho ya kwamba Isiolo imeamua. Atongoria ya makaire aikari gukana manyita guoko makiuga ciraniro ciao ire na mwerekero kiringithane na cia ang'ethaniri yao. Nyinyi watu wa Isiolo, msikue na wasiwasi. Hawa viongozi wenu wote wanaunga mimi mkono usiku kwa sababu wanaogopa kuniunga mkono mchana. Ati wanasema ati wakiniunga mkono mchana ati kuna kitu wameshikashika wanaweza kupelekwa kotini. Lakini mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mtaniunga mkono mchana? Gicigo-ini kiria kiatikitwo ni ng'aragu kumana na wagi wa maĩ na irio kuri mahiũ, Ruto arauga ari na mubango wa kunina gitango kia mahinda kwa mahinda kiria kigomagira arithi. Tunaweka bilioni 200 kwa mambo ya leather, mambo ya textile, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira hawa vijana wetu. Vijana hawa wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Na atongoria matura mathing'iririe kuninwo kwa uritu wa gukinyira ibande hamwe na kuninwo kwa wagagu wa uhotomu wa ugitiri. Tawauliza hivi, yule amewasaidia na amekuja mara mingi, amejenga kanisa, hospitali, shule, madarasa, na mwingine anakuja mkono mtupu, nani unamwambia asante? Na mimi kama kiongozi wa wafugaji, kiongozi Muislamu, kiongozi wa Kenya, huyu nilimwambia miaka kenda watu wa hapa Isiolo na Marsabit na Garissa na Wajir na Mandera wanapata shida kupata ID na passport. Muthenya wa gatatu mugithi wa kambini cia Kenya Kwanza ukarurumira Moyale kaunti-ini ya Marsabit. Gicigo-ini kiria utukanio wa nduriri na njahukano cia uteti nikuo batoni ya Kenya Kwanza itigite ciraniro kihiri kirimo kiacio ari kwagirithia miikarire ya aikari a Isiolo oro hamwe na gutigirira o mucii ni wegwatira mai matheru ma kunywa ona ma kuhuthirwo ni mahiu. Ngiribotera iNooro TV kuma tauni-ini ya Isiolo, njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Mutongoria wa kiama kia Azimio Raila Odinga oretie aikari a kaunti ya Nyeri makamuthura akimera ni arugamire na mwana wao president wa gatatu Mwai Kibaki kuria augite thirikari yake ni gatigira ni yaka mabarabara ona gutambiria aikari a Nyeri mai. Odinga na mbuto ya Azimio makiohaikia kura kaunti-ini ya Nyeri augite thirikari yake ni gatigira ni yahuthiria a Kenya thogora wa indo cia mahuthiro o hamwe na kuongera thirikari cia kaunti mbeca iria mamukagira o mwaka. Njoroge wa